Rad. Rad rod. It's say that in by a man in a bag rad rod. Elona na ito he gaga. Elona sina CH na CH ni jato tinangiro. Na wekira muhadu hatari. MB ND nyaje mbunda. Akiwa ke ubuda nege ya vidile. Na kandogo. Kadogo niongezee kandogo na kuwa mtoto amerewa vizuri amerewa nimulelewega amerewa na tukatege hau ne mahegese kagarwo mtoto akirewa fiema landscaping of course nowadays it's a lucrative business yes adota ajoki wa alpha plants hari akia buro no igwa na mithemba ya mahua ginya mamwe maigata ginya ruwage mamwe maigata ganyoka no rojo landscaping ni wakinyine ginya rugongo riu maundu macio mekuo rugongo thikũ ici rugongo mundu agiaka nyumba ri ni ekorwo na budget ya kindu gitwo landscaping togo waka yes tokwa jera nyumba kia ucoke watere kiria kirikura yes thikũ ici ukora mundu ni ararerwo haha handa kiria lantana yes awo no hande kindu gitagwo lilies tondu hena tumae tuingi ha naho no hande kindu gitagwo mitigiri ya apple yes umehage tumae nyeki no twikire ya arabica haha monori ogitwikire itawatia no gikoragwo succulent Zimbabwe itawatia which one there ya ga Zimbabwe twikire yo na hari ogu no twikire kikuyu grass yes tena landscaping iri ni uria mwamikora handu oria hari uria haikaire acio no ngiathire miaka 20 no coke kundu ri wa kumenyaga na nja tondu itia cenjagia mbere ndaya waigira gate-ini ri guku kwa kaire na gwa baba wanyu mukuru ri hakona kiruru kia mburi and for some reason mahua maria mari rugongo mangetirwo mahua ri then more than maiguanite maruta mahua maero ni waikaretwo giikaro kia mahua gukaiguanwo ni yero kila kitu ni yero toro na Carolina ni yero leo bougainvillea ni yagera yero mwekaruta papu red na white that one would bring color like bougainvillea no akora mucio mweru kirekereirio wega yes kina tumahua turutite wega tuo papu inyairie tumathondeka etondo lipstick namo thikũ ici nĩ retwo nude yes okay haka ku no landscaping yari ri kwaura gutagunyite muno ri and I don't understand the logic with that wakora andu riu na tubanga matemerere nyeki gapathi-ini yes gapathi karuta haria gate-ini taka mutaka depression gake oithio kona agathika guthietie haria nyumba well never mind mwatemaga uguo meciria-ini ri inyuĩ murona ta mukagĩa ngari at some point yes no iwe adipendaga na with andu aria mathare ma progression ya ngari ri matema ga kuiganiria makinya yes gatemere depending on the span yakuma kiigo-ini gakoragwo munoto ni ukoithio kona agacokio ringi agakagwite murango-ini na iundu icio ni twekaga nginya thukuru ya polling station yes mwacoka mwathi hari haina meio githimu gunda ukanengerera wega yes riu mundu arora uguo kuma raihu ri ukona ni artwork yes na tondu mutire lone moa ri lone moa ni ng'ondu cianyu yes mugeta merino cigacokia nyeki thi no ngiahetirio rekererie ng'unda no ng'oi ikinyagia nyeki thi piu tiri lone moa njega ni ng'ondu wale ha ng'ondu wega cikarekio nja cikaigana
kahinya kahinya nyeki na ng'ondu ciatwaraga nginya igego rĩa namba ĩmwe igego rĩa kĩnyũthi ng'ondu nĩ yatwaraga igego rĩa namba ĩmwe nĩ yaigananagia wega mũno na ĩgacoka ĩgatiga thumu exactly macoka mũkarengerera wega mũgacoka mũthondeka pathi ga gũthiĩ riko na kangĩ ga gũthiĩ harĩa rĩu mwanĩkaga indo mwathambia harĩa mũcigagĩrĩra cite maĩ rĩu kwahana conveyor ona conveyor ĩrĩa mũndũ igagĩra kĩndũ airport gathi rĩu kwahana ũguo of course arĩa makĩrĩ na ũhoti nĩ macokaga magaita kagote arĩa marĩ na ũhoti tondũ rĩu kagoto tũndu tondũ rĩu arĩa twĩkaga ũguo ũtarĩ na ũhoti wa kagoto kwaura ningĩ rwatuĩkaga rũĩ kana gacira gagacagaca gagatendera kũra rĩu mwacokaga nyeki rĩu nyeki-inĩ kwĩna grip gũkĩra gũkũ gũtarĩ nyeki ningĩ hau nĩ ũgũthiĩ ũthiĩte hau nĩ ũgũthiĩ ũthiĩte kwanja gĩko hanyu nĩ hainamu rĩ na mũno wĩra ũcio warutagwo kũrĩa kũrĩ airĩtu mũno ciana cia airĩtu tondũ ihĩ either here nor there marengereire mũthenya ũcio nĩ kũreka and that some of us were supposed to be architects tukiaga mĩeke no kũrĩ andũ there are people who are very good na landscaping hiyo mamiroragwo ũguo ena masterpiece mũtu akamenya haha rĩ no twambe tũrenge nginya kenja tĩri harũrũke hamere kanyeki kanyu agacoka kamenya rĩu twakinya harĩ no yanjie gũtema kona ĩgĩkinya kahingo-inĩ andũ mathondeka stairs cia tĩri na makĩenjera nginya harĩa gũikia kũgũrũ grip atĩ ũkiuma kwa ng'ombe ona kurĩte twara nĩ ũrenyitĩrĩra thĩ nĩ ũraikia twara twa magũrũ tũ ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo leaf gĩtĩma stairs njegama kaharũka gatemengia na weka ũguo rĩu no wakĩrĩ anake biũ rĩu nĩ wakora nginya rĩu harĩa kiumbu-inĩ gĩake nĩ ahandĩte karũgiri ka mahũa gokĩte nginya level ya ndirica absolute kwanja he kĩhũa kĩgĩ kĩamera haha thutha wa kĩoro ũngĩagĩtĩmire wega nĩ gĩakorwo because the lazy people would just plant kĩhũa kĩo kĩaruta mboa ĩtagwo nderema kana gĩtagwo ndũ that one would grow wildly ũkarekereria nginya waingĩra nyũmba nĩwonaga yatuka tondũ it looks like a cave nũkwĩ nduona mahandĩte tũhũa mamarengereire wega biũ na gapathi gagatemerũrwo kanyeki wega na nĩ kahatagwo na haiga gũitangi rĩrĩ rĩa rami rĩa kuonereria maĩ rĩ nĩ matheceire kamwe ũhe andũ meta kũragwo rĩu athire andũ a marĩ kĩharĩro macoke matambie rũrĩo rwa money plant thiũrũrũkĩte kũu nginya mbica-inĩ rĩu acio nĩo marĩ andũ a luku yao nĩ walumbu tu money plant na ndĩatambaga mũtarĩ kanyamu ti kũndũ guothe yetĩkĩraga ningĩ nĩ yaregaga he yaregagĩra mũrango-inĩ kũndũ wathiĩ ũkora nĩ hũrĩte cakira igĩrĩ nyũmba igĩte gacoka nĩ ũkona rĩu mbica ya thoguo ya kĩhiko rĩ nĩ thiũrũke nĩ ihũa rĩu mũtarĩ kanyamu nĩ rĩakuamaga nĩ rĩaregaga rĩthiarutaga shoot mũtarĩ kanyamu kĩndũ muonaga kĩamera nyũmba nĩ mũrĩo na mbera mbera ranjire because some boys would actually during the very rainy seasons would avoid the trips to the toilet at night and they would borrow wona mũpera mũkarigwo umire kũ nyũmba kona wathũndia kumbe he mũndũ wenjire pit latrine nyũmba rĩrĩa kwauraga biũ kaigua nginya ngui yanyu nĩ yanjire rungu rwa nyũmba yoka thĩinĩ ĩgĩetha shelter those were the days. Ĩthaa 9:40